Gatanga no gukaya marakaya kumana na kiria maugite makoretwo magithakirwo karatane marigitari hindi ya kuhe mbegu mori ciao angi makiuga ona marihi ma mbegu ici makoragwo mari iguru muno. Ra matuhagira mbegu ni andu private na andu acio private me biashara mbegu ni kuguru raithi no agiuka gukuhe akurihia goro ungimwira iri urenda gutiri hindi magaga kiria uramera tondu rahota kumenya exactly kiria wamera kanikio ne ukuhera ng'ombe mbegu ingiumire 400 agwitio na 2,000 koguo tukona ni challenge tondu wamwira no ukwire na mbegu iyo na iguo tungioragia ati matiri hindi agakwira ndire nayo ngukuhere eno ko that is a challenge. No mbegu ici ni marithiaga wa mbere mahuthire mbegu icio twamahe ona ciathira ni kuonania ati ona mbegu icio ciathira marithiaga kuri mbegu icio igoragirwo na mbegu yuma 500. Koguo murimi ni akuhota kuhe ng'ombe yake mbegu kahinda karia kagiriire tondu nayo bei ya mbegu iyo ni yathie thi. Ona gukiriguo Edward Muriu ni erutire na gukinyeria arimi aya mitungi ya mbegu na kuria o mutungi uri na makiria ya mbegu 400 mitungi ino ikiheanwo kuringana na thothaiti cia iria iri mwena wa Gatanga. Muthenya wa muthe twina programu ya kuheana mitungi iyo ya liquid nitrogen iria ina mbegu o mutungi ina mbegu 400. Twambiriirie kundu gitagwo kia Rutara Dairy twakemahe mutungi wao na mbegu 400. Twacoka twamanyitirira na miti iria muno makuite itagwo Kariandra. Miti iyo ni miti leguminous na ni very nutritious kwi ng'ombe na mahande nigetha mahote kunyitirira urimi wao na magie na kanyamu ga kuhota kwirugamirira ona kuhana gukuhana. Ni twareherwo mutungi wa kiri witu riu ni ndirona ni haria ndi ni ngukinya ikinya to riu ni ngureherwo mbegu na bei ya raithi he nginya jenda nginye pedigree. Koguo ndahoya Ngai amuteithie atukinya kinyukithie hau hangi to riu ng'ombe o uri urathi na mbere kumitungata no mihe mbegu njega niguo na karia ge guthikogererekete na tukinye nginya gikiro kiu kingi. Uteithio uyu ni ugathiriirio na njira nene ni arimi aya makiuga riu mori ciao ni cieheranio na mirimu iria yumaga na kuhe mbegu kuhetukira ndegwa. Thiwa kuhe mbegu na ndegwa still ni contractaga disease uhoro-ini ucio ni tuthiete tukiuninaga through kuhe AI. Gwitu ri ni twaturaga turwaragia ng'ombe nginya guthuguma thakame ni kugwatio ni ndegwa no riu to ni twareherwo mutungi riu mirimu teyo ni tugukorwo tutari nayo. Oho arimi aya maugite ni meheranio na mitangiko kihiri iria mageragera mangikona ndagitari wa kumahera mori ciao mbegu. Ni tuthinikaga muno indiria ng'ombe citu cienda kugia ndume ringi tugeta veterinary agakorwo haria ari ABC ona riria ricoka guka kuoneka tondu ringi no nyone ringi ni geire utuku no ngicoka gukira ndinamenya mahinda maria geire no riria ricoka kuoneka we mwene ni getha uke agakora undu ucio ndunagacira ringi ikaheo na ikaga kunyita uguo twakena ni tondu wa kugia nayo guku gwitu Mbugiti ni tondu riu ndabatara no thimu turihuraga. Aikari aya ni mataririe uria urimi wa mahiu ukoretwo ri woguni munene miturire-ini yao. Ngiribotera Njata TV kuma Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.